Nĩrĩ mwĩroreri, ndĩrenda tũthiĩ kũrĩ mũingĩ kũu ground, tũthikĩrĩrie nao uge wao ũraiga atĩa. Tũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ kaunti ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo makĩria nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio ya gavana wa kaunti ĩyo. Nĩ tũthiĩ kũu tũnyitane na mwandĩki witũ Kamau atũtarĩrie. Kamau, no twĩre wĩha no tũrehere uge wa aikari a kaunti ya Nyĩrĩ? Thengiũ mũno, Kate Muthoni. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nyĩrĩ, na ũkĩririkana ĩno nĩyo kaũntĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ nĩ ũndũ kana nĩ ũndũ wa gũkĩrũmĩra mĩario ĩrĩa wakorwo ũkĩgweta hau ya gavana wa Mutahi wa Kahiga, ũrĩa nĩ ũmwe wa magavana 47 arĩa makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa thirikari cia matũra. Na thirikari icio, toguo ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrakĩgweta, nĩ thirikari ciarehirwo nĩ ũndũ wa kũgiginyana kwa mũtigairĩ Raila Odinga. Na gũkorwo ngĩaranĩria na amwe a aikari tũkĩigue mawoni mao. Ambĩrĩria na marĩtwa maku, ũtwĩre Raila Odinga nĩwe ũgwetanĩtio mũno na kũrehe thirikari cia matũra. Gũkinyanagia na rĩu rĩ, nĩ muonete umithio wa thirikari ici gũkũ? Haha marĩtwa njĩtagwo Mathenge na ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Nyĩrĩ. Niĩ ngĩaria ũhoro wa thirikari cia matũra, no njuge nĩ tuonete mafanikio, na nĩ njokerie mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na akome ahurũke thayũ ngatho, tondũ nĩwe ũrarũgamaga na ũndũ ũcio. Ũrĩa rĩu itoĩ, Kamau, kana ũndũ ũyũ nĩ ũgũcoka ũthiĩ na mbere, na kana arĩa marĩ ho matigĩtwo nĩ magũthiĩ na mbere na ũndũ ũyũ, tondũ haro ĩno nĩ ĩtũteithĩtie. Haro ĩyo ya Raila kũrũĩrĩra nginya agatũkinyia hau nĩ ĩtũteithĩtie, tondũ devolution wa mbere nĩ tuonaga rĩu atĩ nĩ tũhotaga kũ access nginya barabara cia maram gũkũ ũguo, tondũ ũtongoria ũrĩ haha hakuhĩ na ithuĩ. So no njũrie nginya acio matigwo handũ ha kwaragia mĩario ĩtarĩ ya bata, mĩario ya kũhũrithania, mĩario ya kũrehe ũrũmwe na ya kũrehe ngayũkano, nĩ makoragwo makĩbaitĩra maũndũ marĩa Wanjikũ arateithĩka. Reke mũmbunge atige gũthiĩ kũrĩa, kana gavana kana senator aumianire na arĩa angĩ, atĩ gũkorwo akĩrehe haro ũrĩa tũngĩgayũkano. Nĩ arehe haro, nĩ athiĩ arũĩrĩre kũrĩa, tuone akĩrũa nĩ ũrĩa tũgũkinyĩrwo nĩ ũtongoria wa matũra. Na kũngĩkinya hĩndĩ ĩyo, Kamau, ithuĩ nĩ tũgateithĩka na nĩ tũgũkuga atĩ nĩ tũrona kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra kĩrĩa kĩarehirwo, kĩrĩa kĩrarũagĩrwo nĩ Raila Odinga nginya gĩakinya handũ hau ũguo. So no njũrie ambunge mathiĩ na njĩra ĩyo. Thengiũ, Mathenge. Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Hihi ũtongoria ũcio wa Raila Odinga ũrĩa ũrakinyĩte handũ ũkarehe nginya thirikari cia matũra rĩ, mu ũkenereire na njĩra ĩrĩkũ kana mũgateithĩka na njĩra ĩhana atĩa? Njĩtagwo James Gatama, mũikari wa Nyĩrĩ. Ũhoro wa kũrũĩrĩra mbara ya kũrehe thirikari cia matũra, ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno, Raila Odinga hamwe na andũ arĩa angĩ, na atĩ maũndũ macio maciaro nĩ tũmonete. Tiga nĩ atĩ rĩmwe na rĩmwe na kũndũ kũingĩ nĩ gũkoragwo na ungumania mũnene mũno, tũgacoka na thutha kũndũ kũnene mũno. No ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũkwenda kũgĩe na andũ angĩ itungati ta ihana ta Raila Odinga matindĩke ũhoro ũcio na mbere, nĩgetha thirikari ici ihote gwĩting'ũria cia matũra, tondũ rĩu ũguo noguo bũrũri ũngĩhota gũkũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũguo gavana wa gũkũ wa Nyĩrĩ aragwetire ũhoro wa kwaria ũhoro wa Odinga ta gũkenera gĩkuũ kĩu, ũguo nĩ mahĩtia manene mũno, na nĩ ũndũ ũtũcoketie na thutha na ũkainamia ngoro citũ makĩria, tondũ nake nĩ ũmwe wa gũteithĩka na mbara ĩrũĩtwo na Raila Odinga hamwe na andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa kũgeria gũcaria ũrĩa thirikari cia matũra ingĩting'ũria. Nĩguo. Na bwana Gatama rĩ, tũgĩthiĩ na mbere thutha rĩu wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga rĩ, kũrũĩrĩra thirikari cia matũra, tondũ nĩ arakinyĩte handũ nginya akiuga nginya mbeca cia CDF ikorwo igĩcokio gũkũ kaũntĩ-inĩ, mbara ĩyo mũrona hihi tegũcoka na thutha ihi na njĩra nene ĩ, kana nĩ gũgũka andũ angĩ arĩa megũkorwo magĩkĩrũĩrĩra thirikari gũkũ matũra-inĩ? Mũtino ũrĩa ũngĩgĩa ho mũnene mũno nĩ kwagĩa andũ angĩ meciria ta macio make ma kũrũĩrĩra ũhoro ũcio. No kũngĩkorwo kwĩna andũ mahana ũguo mena meciria ta ma Raila Odinga, nĩ metĩkĩre gũthiĩ na mbere na mbara ĩyo nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũteithĩke. Ĩĩ. Thengiũ mũno, bwana Gatama. Na Kate, nĩ ũndũ wa mahinda ngwamba kwaria na acio erĩ tu, arĩ nĩ mamwe arĩ nĩ mawoni marĩa marakĩiyũkio nĩ aingĩ a aikari a kaũntĩ ĩno ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambe njokie mwaro mwena ũcio wa studio, Kate. Thengiũ, thengiũ, Kamau, nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ ihinda-inĩ rĩmwe.